Thank you, Mwathani. Thank you, Papa. Utirio gitawe Mwathani. Nikyo turauga Jehova wewe mwega. Maundu-ini maitu mothe Jehova we mwega. Jehova we mwega. Micini itu. We mwega Mwathani. Na gutirio gitiga we. Twi haha ni undu waku Mwathani Ngai. Twikwambararia. Twigutia. Turauga Jehova Ngai we mwega. Twagutia Jehova Ngai. Gutirio gitiga we Mwathani Ngai. Anjania na ithuĩ Mwathani. Tugikore wothe tugwika Jehova Ngai. Tukiigua kiugo gĩaku. Let your spirit move in us. Harĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Give us a sound mind, Father. Let your angels come and minister to us. Let your ministering spirit come and minister to us. Oh, Jehovah God, we worship you. Give us a burning desire, just like a seraphim. Whether need to a desire or to burn. To Jehovah God, give us the desire. To give us na Mwathani Ngai, give us the desire, oh Jehovah God.
yield to you, Gai. Twakuhoya mwathani Gai, twara na iwe Jehova Gai. Na aria me micini Jehova Gai. Matai na hinya Jehova Gai, mahe hinya. Tondu we niwe hinya witu Jehova Gai. We niwe thayu witu mwathani Gai. Tutai na ruti Jehova Gai. Twenyihie hari we mwathani Gai. Twikuhoya mwathani Gai, we wabarere. Ngoro-ini citu na meciria maitu Jehova Gai. Remove all the strongholds in our mind. Remove all the strongholds. Cia meciria. Iria itumaga mwathani twage gukuigua Ngai. Na twiciria ati nithuo tungihota Ngai. We worship you, King of Glory. We honor you. We mwega mahinda-ini mothe. You are good. Thank you for your mercies. Mwathani twakuhoya Ngai to grow in grace. Help us to grow in grace. Oh Lord, we worship you. Tukiajania nawe mwathani Ngai, tukiajia mwathani tuajanie nawe. Tukirikia Jehova Ngai. Turikanie nawe. Tuthie nawe micini itu Jehova Ngai, twarie wega riũa rĩarĩ wega waku Jehova Ngai. Mawĩra-inĩ maitũ Jehova Ngai na mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai, give us a difference from the world. Twakwambaria twagũtĩĩa Jehova nĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Hallelujah. Amen. Amen. Ndamugeithia rucini ruo muthi. Amen. Ni muthenya ungi mwega. Ngai witu aturehe thiini wa nyumba yake nigetha tumugoce na tumwambararie na tumwire ni akite wega. Amen. Karibisha uria mwi hakuhi nake mwire ni hindi njega ya kugoca Ngai. Hallelujah. Ngai nĩ mwega nĩ akĩte wega ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngai nĩ mwega nĩ akĩte wega ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngai nĩ mwega nĩ atũrathimĩte ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngai nĩ mwega nĩ akĩte wega ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngai nĩ mwega nĩ atũhete hinya ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngoro yakwa mbararia Ngai. Mbararia Ngai. Nĩ akũrathimĩte nĩ akũhete hinya. Ngai nĩ mwĩhokeku mbararia Ngai. Ngai nĩ mwega nĩ ekĩte wega ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngoro yakwa mbararia Ngai. Nĩ mwega nĩ andathimĩte ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngai nĩ mwega nĩ akũhete hinya ngoro yakwa mbararia Ngai. Ngoro yakwa mbararia Ngai. Mbararia Ngai. Mbararia
Ngai iwe nĩ mwĩhokeku nĩ akũrathimĩte nĩ akũhete thayũ nĩ akũhete hinya ambararia Ngai ambararia Ngai haleluya Ngai nĩ agwĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe meciria makwa me matheru tondũ we wiki Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũcatũiga we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita wambire thĩna na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩha mũndũ ũhoti wothe na hinya wothe akũgocage na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩha mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe Tũiga we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũcatũiga we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe tũiga we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũcatũiga we nowe wiki wagĩrĩire Eni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũca eni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũca haleluya nowe wiki tũkwambararia nowe wiki tũkũgoca tũtirĩ tuona ũngĩ take nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai mũigua-tha nĩ agĩrĩire kwambarario nĩ ndũrĩrĩ ciothe haleluya thank you Jesus na nĩkĩo twĩna ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire atĩ na nĩ ekĩte wega tondũ wa hinya na wĩhokeku wake haleluya thank you Ngai haleluya
ona thayo thĩinĩ wa ngoro ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo thayo mũingĩ thĩinĩ wa ngoro ĩni tũine na ũtire ũngĩhana tawe ndũĩkĩte ĩni tũine wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na ũtire ũngĩhana tawe ndũĩkĩte ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ ũgatũhe thayũ wa meciria nĩkĩo tũraina na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte tũine ithuothe na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte ũgatũhe mĩciĩ itũ thayũ ũgatũhe bamĩrĩ njega ĩni tũine na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na tũine rĩngĩ na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte ũhete bũrũri witũ thayũ ũgatũhe mawĩra mega oi tũine na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte ũgatũhe ona ciana ũgatũhe ona athuri ũgatũhe ona aciari aya nĩ tũine na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte gatũine rĩngĩ nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte ametenda mema huyu Yesu ndiyo maana sisi twamtukuza ametenda mema huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa huyu Yesu ndiyo maana mimi anatenda mema huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa
sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sisi ametuinua. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Yesu ndiyo maana sisi twampa. Ametuinua. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa. Katika mwaka mzima Bwana umetenda mema. Bwana umetenda mema. Ndiposa tuko na sifa jioni asubuhi ya leo Mfalme. Niwekete maundu ma magegania Mwathani. Nginya gutoiga muoyo nginya ndagika ino niwekete wega Mwathani. Tungiuga atia twe mbere yaku tiga tukuhe ugoci Mwathani. Tungiuga atia twe mbere yaku tiga tukuhe ugoci Jehova Ngai. Nikio turatangatha na migambo minene Mwathani. Tukauga niwekete wega thiini wa miturire itu. Tukauga niwekete wega thiini wa family citu. Tukauga niwekete wega thiini wa miturire itu. Tungikuhanania na keroshini rwa umuthi. Tungikuigarania na ke Jehova Ngai. Niwagereire murothi wa Juda. Niwagereire gutio Mwathani. Niwekete wega Mwathani. Ni uturathimete Mwathani. Ni urathimete micii itu Mwathani. Ni urathimete bururi witu Mwathani. Ni urathimete kanitha waku Mwathani. Niwekete wega Jehova Ngai. Nikio twina ihinda ria gukuhe ugoci Mwathani. Nikio turakuhe ugoci Jehova Ngai. Tukauga niwagereire Mwathani. Tukauga niwagereire Jehova Ngai. Nikio turatangatha rucini rwa umuthi. Tukauga nikio turakuhe ugoci Mwathani. Tondu niwikite wega miturire-ini itu. Tondu niwikite wega miturire-ini itu Mwathani. Tungigikuhanania na ke Mwathani. Tungigikuringithania na ke Jehova Ngai. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Unastahili kuinuliwa milele Mfalme. Unastahili kuheshimiwa milele Bwana. Twatangaza Mfalme, twakiri na vinywa vyetu Bwana, umetenda makuu katika maisha yetu. Umetenda makuu katika watu wako Bwana. Tukufananishe na nini Mfalme? Tukufananishe na nini Jehova? Unastahili kuabudiwa Mfalme. Unastahili kuinuliwa Mfalme. Gutire wa kuringithania nawe Mwathani. Nikio twatangatha twauga niwikite wega Mwathani. Nikio twatangatha twauga niwikite wega Jehova Ngai. Tungikiuga ati ungi Mwathani, tiga tukuhe ugoci kuma thiini wa urikiri wa ngoro citu Mwathani. Tiga tukwambararie Jehova Ngai. Tuge ni wagereire Mwathani. Ni wega Jehova Ngai. Ona tugithie na mbere na ibada Mwathani. Jehova Ngai twarana hamwe na ithuĩ Mwathani.
gutwarana hamwe na miturire itu Mwathani, tondu twi moko-ini maku Mwathani, tondu we niwe mumbi wa nyungu Mwathani, na ingithuka umimomoraga na ukamiaka ringi Mwathani. Nikio twi moko-ini maku Mwathani, utumbe ta nyungu Mwathani, uria ukwenda ikare Jehova Ngai, niguo tuguikara Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ mũrathimwo nĩ Jesũ Kristo, na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Amen, amen. Tuhurire worship, praise and worship rohe. Nĩ matutongoria wega na nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba yake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mweri ũyũ nĩ ũrĩa tũcelebrataga Christmas, na andũ othe moigaga it's a good time of the year. No ithuĩ twĩhokete Mwathani tugaga mahinda mothe nĩ mega nĩguo. Yeah, all times God is good. Na ithuĩ twĩhokete Mwathani tũmenyage atĩ he ũndũ twĩrĩirwo, na tũmenyage gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mwathani Jesũ oke nĩguo atũkũre mehia-inĩ, tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, twerira mehia. Thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ nĩ gũkoragwo na tũbuku tũingĩ mũno. O mũndũ ngoro-inĩ yake nĩ akoragwo na tũbuku. We ndiũĩ wĩ tũbuku tũigana. Amwe mandĩkaga maũndũ moru magatũra mamaririkanaga, angĩ makandĩka maũndũ mega ma mũndũ magatũra mamaririkanaga. No nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene rĩ, we wĩ mwandĩke? Tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ tũbuku tũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ, no tũbuku tũu nĩ tũgathira. No he ibuku rĩmwe rĩandĩkagwo rĩĩtwa rĩa mũndũ, wona wetĩkĩra Mwathani Jesũ ũrĩa wokire, rĩu twĩ hakuhĩ gũcelebrate atĩ Mwathani Jesũ aciarwo ngoro-inĩ citũ. Na ũhoro wa kwĩrira mehia, ũguo nĩguo mũndũ ũtũmaga andĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani agocwo. Koguo tũgĩcelebrate gũciarwo kwa Mwathani Jesũ, o mũndũ eyũrie, niĩ nĩ nyandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. To kũrĩa na kũnyua na gũkena na gũthiĩ thabarĩ, no reke twĩyũragie atĩrĩrĩ, marĩtwa maitũ rĩ, nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Amwe aitũ rĩngĩ nĩ twandĩkirwo na tũkĩehera ho, twĩcokere tũrie, Mwathani nĩ ndĩrenda kũmenya biũ kana rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani agocwo. Na we nĩwe ũĩ, ngoro yaku ndĩngĩkũhenia. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo tene na ndũrĩ sure, turia maruĩre Mwathani, rĩu nĩ ngwenda kũmenya. We nĩwe ũĩ ũrĩa twaranĩte na Mwathani waku. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna maũndũ matiganĩte tũrenda gwĩka, na koguo mũndũ aheo handũ akoya ndagĩka 2-3 tu peke yake, na tũkũrũgama na igũrũ tũgathe Ngai, tũmũhũrĩre ũhĩ, tũmwĩre nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mweri ũyũ wa December wa 2023, na tũmwĩre nĩ wega, tuoete moko maitũ na igũrũ, tũgathe Ngai, tũmwĩre nĩ wega tondũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgĩka ũguo, wa Skyline akorwo haha, Macharia mũnengerete kamero na akarũgama haha, na nĩ tũkũmũhe ndagĩka 3. Tũrũgame na igũrũ, wa Skyline agĩũka, tũhũre hĩ, twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũkinyĩirie haha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũkinyĩria mweri ũyũ, gũtwĩra nĩ wega Ngai, twakwambararia tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ kũmenyerera family citũ, nĩ wega nĩ kũmenyerera kanitha waku, nĩ wega Mwathani nĩ kũmenyerera ndungata ciaku. Nĩ tũgũkwambararia Jehova tondũ we wĩ mũtugi. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ tũkiuga nĩ wega. Nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũhe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, ona gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo na rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Kei tũikare thĩ. Tũkũhe wa Skyline
na nĩtũkũmũririkania nĩ ndagĩka 3. Nĩ kũgayana tũragayana. Bwana asifiwe. Wasikae laini anapewa dakika 3 lakini itaenda 5. Mother ni agosha. Nitamucokeria ngatho nĩ kũhe iria. Kamũtake kũhũra mũbira. Ngatho iria ingĩgũcokia nĩ Ngai gũcokeria, na nĩkĩo ndoiga nasema asanti ewe Mungu wangu. Why? Ndatigia miaka 2 I click on 90. Miaka 2 no rutaga ibuku rĩa Daniel 3. The other thing, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ challenges na mũthikĩrĩrie. 2014 nĩ ndairwo kana nĩ mwendoraga ciana babysit. Mwijetu alioka tengerete 2014 akachukua mtoto na akatoka na nilikuwa bathroom. Wakati wa kurudi sikumpata, alikuwa amelala juu ya kiti. But ngigiana tena mwiki muno kinyageta maikira sana. Tukisalia mwana mathaa 3. Frank akiumagĩra mathaa 3 ri. A good Samaritan mũirĩtu ũrehaga o mwana gwakwa ri akĩnjĩra tiga kũmũcaria mwana na nyina kwao. Akĩtwĩra reke tũmũhũrĩre thimũ akorwo nake nĩ kũnjĩra. Basi na ndiamũhũrĩra thimũ ndaroya. So ũcio mũrata amũhũrĩra ri, for good luck mwana arĩ na nyina. You know, alikuja akamchukua because 8 hours $20. Akipitisha itakuja $30. So akamuipa ndio asilipe $30. You hear that? Okay. Can you make how? This year, November 19th, kukakuja msichana saa 5, 11 o'clock at night. Akahũrĩra kairĩtu gake thimũ agakĩra koime ga 10 years. Kana koima rĩ, coincidence, another lady came to pick the baby at 11 o'clock at night. Wakakutana. Yule mtoto akaenda kwa mama yake akamwambia nimeona so and so. Naye akatoka kwa gari. Kumbe nimehetanĩtie about 3 years back. Ere marutaga gas station. Deure. Oyo oya mwana na ti wake ni tata. Na akiwa kwa
Tarwa thimũ ĩyo. Akamchapa. Ati nĩoete boyfriend. Nikamwambia, no, you can't do that in my house. Go out at the parking lot, mchapane huko. Akakataa. Then I was Skyline, I'm the one. Akamchapa tena. Nilipomshika na mkono wangu hivi, akagonga simu, akanirusha, simu ikaanguka, nekuetake sisi oto hingorere. Ege kwayo. Na nikiona there is a danger here. Now I'm going to fight. But I saved the baby. Challenges. Okay. Facebook. Young ladies with Facebook. Tondu kuratuika muthuri uyu ena 60 years, no urarua ona ndakinyitie 40 years, no urahurwo maheanire thimu na Facebook. Riu bara iha. Tigana ina mambo. Wacha mambo ya Facebook. Okay? Hiyo ni kweli. Na mutige kurua. Don't fight for a man. What for? What for? Don't fight. Why should you fight? Na mwenyumba tutihota gwikara ni ndegenere muthuri na mutumia. Ni ciana. Ni rahire thina. Huh? Don't fight for a man. Mundu mwana wambia kubo. Mutumia gicoka guka. Ni ndamuthaitha tiga ikuruira mundu. Ikaro guoko gukua. You can't die. No. Meudi. He mundu. Ake yume hau tondu ndahenda ikaithatu na ndi muremi. Amai macio. Ndahenda ikaithatu na ndi muremi. Saida uko kwa nyumba. Saida uko kwa nyumba. Akorwo ne muthuri arehe thina. Kunywa maji na unyamaze. If the children bring chaos at home, drink another one. Nyamaza. Na murajigua. Tiga iharo, Jesu akije gucoka. Na aragoka kuri we nani noria? Like me now, I don't know when the God can come to me. He can come anytime. 80 years, I'm almost gone. Huh? Don't fight. Nimwajigua. Have a good image in US. Odoge. Shadrach na Meshach haruri. Okore akianda dikana ne 20 kana ne 30 haroiga atiriri. Ate Daniel ndi amenirwo muno ni andu. Na riria amenirwo ni kuhoya Ngai wao ri. Andu mamumenari muthamaki ndarĩ ũndũ angĩahotire gwĩka. Mwathani agocwo. Lakini tondu no muthamaki-rĩ ndarĩ na ũndũ angĩgĩka. Ona Jesu nĩ aremirwo nĩ gwĩteithia ndakoragwo mũtharaba-inĩ. Si ndio? Aikirie andũ acio atatũ irima rĩa mĩrũthi. Daniel 3. Na akĩmwĩra Ngai waku nĩ agũgũteithia-ĩ. Naga gũgũteithia nĩ wega. Tathikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie. Andũ acio mathiĩ irima-rĩ na magĩakĩrio mwaki ũtahana mwaki-rĩ. Mona gũkũ marĩ ana. There were 3 na magĩcoka makĩoneka 4 of them inside there. No mwaki ũrĩa wongereirwo ũguo ũkĩongererwo ũguo ũkĩongererwo
ongererwo ngũrĩ. Andiũĩ kana nĩ mũraigua. Wongererwo ngũrĩ, Alice-rĩ, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ ciĩtagwo na nĩnĩmbĩ cia mwaki ciacinire iwachoma walioleta chaos. Sindio? Walichomeka. Ukikasirika waachilie. Mwachilie. Akiasinua kafunie kusinua. Kaka sinaga. Mungu anachoma, anachoma sawa sawa. Tiga kwenda gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũũru, na tiga gwĩcirĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũũru, tondũ andũ acio nĩ macinirwo nĩ mwaki. Lakini hao wazee watatu hawakuchomwa. Mũthiĩ mũthome Danieli 3 nĩ mũkũigua. Akorwo ndũkwenda gũcinwo nĩ mwaki ũcio wa Ngai-rĩ, stop it. Na tiga kũnyona waigua nĩ ndĩrekire kaũndũ ũkarora na kũngĩ. No way. O ũguo ũrandora nĩguo nake Ngai arakuona. You are not better than me. Naguo. Is that true? Tikunegena no nĩ kũigua ndakarĩte. Nĩ ngarakara. O inyuĩ-rĩ, ciana iria ndoraga-rĩ, na inyuĩ mũraiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtikwenda kũgĩa ciana. There is pain. There is pain. And also there is unnecessary pain. Inyuĩ. Nĩngũrĩkia tiga kũmaka. Pain. Ndũngĩhota kũ-avoid pain whatsoever. Na njuge arũme ndekerai. Mũtumia akĩgĩa mwana akorwo wena pain. Na ndangĩrutwo pain ĩyo nĩ mũndũ ona ndagĩtarĩ amwĩraga push. Nĩgetha pain ĩke atĩa? Na nĩkĩo tũrerwo tĩa thoguo nanyu. Pain nĩ wakuĩrwo. That's pain. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwaria nĩ unnecessary pain. Unnecessary pain. Nĩkĩ kĩratũma wathi wa skyline nĩkĩrekaga gũkũ. Na niĩ nderwo ngagĩa na unnecessary pain. Why? Nĩkĩ kĩratũma mũkĩte gũkũ tũhũrĩtwo ũguo twahũrirwo? Bũrũri wa iria na nyama. Na nĩmũraruta wĩra. Atĩ kĩrĩa mũrona mũtingĩhota okorwo nĩ mũthuri na mũtumia, kana nĩ mũtumia wĩ gũkũ ta niĩ wa skyline. Niĩ ndirĩ na ũhoro ndarĩmire ciakwa tene. No rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma hagĩe na unnecessary pain? Unnecessary pain. Pastor. Unnecessary pain. Ĩroka nĩkĩ kũrĩ andũ? Wacheni ya hao yote. Nikaba kũgĩa na pain. Tondũ ĩyo nĩ ũgũthira na nĩ ũgũkenio nĩyo. No, unnecessary pain nĩ njugu. Koguo rĩ, mwaka nĩ wathira. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Nĩngũcokeria Pastor ngatho. Nĩoĩ makĩria ya ũrĩa ndĩũĩ. Na nikikuja nilikimbilia usalama. Nimeraigua mwĩtĩkie ni usalama nilifanya nini? Kwa mwanya na ngĩkanyaga ũguo nilikimbilia nini? Pastor Jacob. You know this very well. Handũ hangĩkĩũragwo-rĩ, I better stay here. And that is why mũrahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tikũmenya menyete gũtũra.
mbere. Wene oi, ingehota itare nawe. Torananie, inyarere, bigakujuo. Don't be annoyed and don't be unhappy. When you see me, be happy. When you see me, praise God. Gaya mega na muradi. Okay. Riu ni undu wa mahinda uria mathiite tukuga maundu maria tukubangite tugeka Sunday na tukiamukira kirathimo kiu twakiheo ni wa Skyline. Rekei tumuhurire ruhi. Umuthi tukuoya muhothi njoke ni ngwita all the young parents moke haha nio me kukaribisha apostle na ni ngumera uria megwika aciangire kai tuiganire Sunday ni tukaina na ni tugeka maundu macio mangi tukwamba kuoya muhothi tuoye muhothi witu. Okay, thank you. Wenda maundu mega abata kirima iguru kou nikuo maundu mega mekikaga mothe kirima-ini nikuo kuhoya kirima-ini ni uthie witheretie kirima-ini ni kwiiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Young parents mutigacoke na thutha muke haha kiongo na family yaku o uguo na ciana no rio nyitete kana oke nako muke haha inyuothe please. Angikorwo wi young mother Junior ndugacoke na thutha na Christine ni ndiramuona haria na mundu ungi young mother oke haha njokio nawe okoma join. Angikorwo nowe wi young parent oke haha na mwana no uke nake atwitikire gwika uguo na ihenya na ihenya na ihenya. Gure my faith my hope Keithe wa Shiro atuhoithie. Amen. Keithe wa Shiro. Gure. All right. Muriega. Yes, sokanirira ikamuretigenira. Sokaniriri oguo wega. Okay. Aya ni young parents. Thiini wa kanitha witu kei tumahurire ruhi. Na tondu nio matoimagira haha mbere kuina umuthi ni ngumabangeire kaundu na kaundu kau megwika mekuina rwimbo rwa Gathogo tucoke twamukire apostle niguo atuhe kiugo na ni njui ni rwimbo moi na ngura ni warwikira ikira wega niguo tuone. Karwarema asa rutiambiriirie uguo. Okay, tukuina uria tuwi tondu macini cingikirema ri aria mari secondary ni mekumenya Kenya. Okay, sawa sawa. No wina kiria thimu negereria thimu iyo hau yakwa Miss Jane. Ni rwarema biũ ngure. Okay, ningumatongoria. Okay, sawa sawa.
nothing less. Nĩ mũĩ rũu. Nĩguo. Na mũine wega, eh? Okay, no ndirĩ kwaya master koguo ngũrora ũũ. Kanĩrwacoka? Okay. Sawa sawa, nĩngũmũtongoria. Okay, koine. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness veils his lovely face, I rest on his unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His oath, his covenant and blood support me in the whelming blood. When all around my soul gives way, he then he saw my hope and stay. On Christ the solid, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found, dressed in his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ the holy rock I stand, all is sinking sand. All ground is sinking sand. Nede hivetai kaine kodoko gekwe ogwati. Kodoko gekwe ogwati. Tumahũrĩre rũhĩ na tũkĩra na igũrũ magĩikũrũkaga ũguo twamũkĩre apostle nĩguo atũhe kiugo kĩa Ngai. Karibu ndungata ya Ngai ũtũrathime na ũrĩa Mwathani agwĩkĩire. Thank you so much. Hallelujah. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũrũngane ikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ maroho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie, ngoro citũ nĩwe inyoteire na ikahũtĩra, nĩgetha we mũtwarĩri metha ũhũnie ngoro citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahana gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. No tuikare thĩ. Amina. Amen. Mwathani twagocwo mũno. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩngenetio nĩ Jesũ nĩ tondũ wa tha ciake na kiugo gĩake kĩrĩa kĩo kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo
ati ona ingigakua ni ngamwona ringi. Amen. Ngeithi nyingi muno kuma kuri ari na rithe witu kuma Seattle. Ni ndathiete Seattle last Sunday, and the Sunday before ndari kanitha witagwo Jesus House Birmingham. Ni kanitha utongoragio ni pastor wa kuma Nigeria on First Avenue downtown. Muthenya umuthe ngwenda kwaria uhoro wa kumenyerera githima giaku, kumenyerera githima giaku. Keeping your fountain or keeping your well. Ni hari hindi arutwo a Jesu marĩire matethambĩte moko, na rĩrĩa marĩire matethambĩte moko, Afarisayo makĩrakara mũno, makiuga aya marĩaga matekũmenya, marĩaga mategũ keep the traditions. The traditions cia Musa cigaga mũno no nginya etherie atanaria, atherie moko make na ethambe magũrũ nĩgetha arie. Na makĩrakarĩra Jesu, Jesu akĩmera inyuĩ mutheragia thani na gũkũ igũrũ na thĩinĩ no gĩkuũ. Na koguo akĩmera ti kĩrĩa gĩtonyaga gĩthũkagia mũndũ, no nĩ kĩrĩa kiumaga. Irio ciatonya itingĩthũkia mũndũ, nĩ kĩrĩa kiumaga. Rũrĩmĩ nĩruo rũdifairaga maũndũ mothe. Na koguo akiuga kumanagia na ngoro nĩkuo kumanagia na maheni na ũgitani na maũndũ macio mangĩ mothe. Na koguo ngoro nĩkĩo gĩthima kĩa muoyo. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa thimo, na nĩtũkũrora thimo 4, atĩ ũgitagĩre ngoro yaku na hinya waku wothe, with all diligence. Na kĩrĩ tondũ kumanagia ngoro nĩkuo ũkoragwo na issues of life. Na koguo aikorwo nĩ ithuĩ tũdifairaga maũndũ na kanua gaitũ kana na rũrĩmĩ rwitũ rĩ, then no nginya tũchunge. Thaburi ĩkoiga I have covenanted atĩ nĩ ngũiga guard over my mouth. I have agreed that I will keep guard over my mouth that I may not sin against God. And then nĩ wega tũmenye how to take care of our heart, so then we can take care of our tongue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ rũrĩmĩ rĩ nĩ kega kanini that is set inside the body, na nĩko directaga the condition or the destiny of men. Mũndũ arũmagĩrĩra rũrĩmĩ rwake. Mũtũũrĩre waku ũrũmĩrĩire kũrĩa iromo ciaku cigũtongoragia. Na koguo gũtiramakania kĩrĩa ũrona as much as what you say. What you say is where your life is headed. Na koiga atĩ it's a very small thing, no nĩ ta gacinga that sends the whole coast or a whole forest on fire. And so Jesu akiuga atĩ tũdifairagwo nĩ maũndũ marĩa tũroiga rĩ, because out of the abundance of the heart the mouth speaks. Rĩu no nginyagia tũkiuge atĩrĩrĩ, we mwei wa gĩthima gĩũke, we gĩthima kĩa ngoro yakwa. Nĩ tondũ maĩ no maroima, there is still water coming out of your heart. The question is, nĩ maĩ mega kana nĩ maĩ marũrũ? Nĩ maĩ matheru kana nĩ maĩ ma gĩko? Na nĩho tũgũthoma thĩinĩ wa thimo 4,
Thimo inya mweri wa 20. Mũrũ wakwa, thikĩrĩria ũhoro wakwa, inamĩrĩria gũtũ ũkĩigue ciugo iria nguga. Mũrũ wakwa, thikĩrĩria ũhoro wakwa, inamĩrĩria gũtũ ũkĩigue ciugo iria nguigua. Incline your ear to my sayings. Mũrũ mwere withe witũ maita maingĩ twĩraga Ngai ainamĩrĩrie gũtũ atũthikĩrĩrie, no ithuĩ tũtinamagĩrĩria gũtũ kũmũigua. O kĩroko tũgokĩra tukera Ngai narĩ korwo watũthikĩrĩria, thikĩrĩria kĩrĩro kĩa ngoro citũ, thikĩrĩria mahoya maitũ. No Ngai aroiga, mũrũ wakwa, thikĩrĩria ũhoro wakwa na ũinamĩrĩrie gũtũ ũigue ciugo ciakwa. Na koguo to Ngai kũinamĩrĩria gũtũ gũkũigua, o nawe nĩ wagĩrĩirwo kũinamĩrĩria gũtũ kũmũigua. Bwana asifiwe. Tũtingĩkorwo tũrera Ngai atũigue, no ithuĩ tũtimũiguaga. Tũtingĩkorwo tũramwĩra tũthikĩrĩrie, no tũtimũthikagĩrĩria. That will be an abusive relationship. Angĩkorwo no mũndũ mũthikagĩrĩrio, no ũrĩa ũngĩ ndathikagĩrĩrio rĩ, that would be an abusive relationship. Na koguo ũmũthĩ wokĩra nĩ wĩrire Ngai, nĩ ngwenda ũnjigue, ũkĩndongorie, wamũkĩre magongona makwa, na we Ngai ũtũre ũngitĩire. No nake Ngai harĩ o kaũndũ karĩa ekwendaga gũkwĩra, kana harĩ o kaũndũ karĩa akwĩrire, aroria atĩrĩrĩ, hihi we nĩ ũinamagia gũtũ gwaku nĩgetha ũnjigue. Na weka ũguo rĩ, nĩho aroiga, ndũkanareke ithenge maitho-inĩ maku cikarage ngoro-inĩ yaku o gatagatĩ. Ndũkanareke ciugo ciake ciume maitho-inĩ maku cikarage ngoro-inĩ yaku o gatagatĩ, nĩgetha rĩrĩa ũkĩra igagũtongoria no gĩkoma igakwaragĩria. Amu harĩ arĩa magĩte nacio nĩ ina muoyo na igekĩra mwĩrĩ wao wothe ũgima. For their life to those who find them, and health to all their flesh. Bwana asifiwe. He mũndũ ndona arũgama haha nĩ mũpharmacist. Ũngĩenda ũngĩthiĩ ũmwĩre nĩ ũraremwo nĩ gũkoma, kana nĩ ũraigua ũkĩnoga mũno mũno, kana na tũma stress, egũkwĩra ũnyue multivitamins, kana ũnyue nyamũ ingĩ ciĩtagwo melatonin, kana ũtige kũruta wĩra mũno. Na angĩkwĩra ũguo rĩ, ũgũteng'era ũkĩhĩngagwo, ũgerere harĩa Walgreen, ũgũre multivitamins. My daughter athirio akĩrwo anyuage multivitamins, ona tũtiahotire gũkinya mũciĩ, nĩgetha tũthiĩ tũgũre. Na o kĩroko ona endaga, erirwo anga anyuage ĩmwe, endaga kũnyua 4 o mũthenya. Na ũngĩenda kũmũmakia, mwĩre githĩ ndagĩtarĩ ndaugire ndũkarĩage thwiti, agatigana na kendi. Rĩu rĩ, haha hena ndagĩtarĩ ũngĩ aroiga atĩrĩrĩ, ciugo ici ciakwa rĩ, they are life to those who find them. Bwana asifiwe. Na nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ acio maciguaga.
Bwana asifiwe. Niguo Bible yaku ĩroiga atĩ ũngĩiga ciugo ici rĩ, ona wĩ wa mĩaka 88 ũrĩrũgamaga ta mũndũ wa mĩaka 28. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ciugo ici ciakwa korwo waithikĩrĩria, korwo wainamia gũtũ, maandĩko moigaga thĩinĩ wa Ayubu, ona ũgĩgakinya hĩndĩ yaku ya kũingĩra mbĩrĩra ũkaingĩra ũrĩ o na hinya, ndũgatũgũga ũkurumane kuo, ũgoka in vitality of your strength. Maya maandĩko to ma matu-inĩ na muoyo wa tene na tene. Maya maandĩko nĩ manginya ciĩga ciaku, cia jointi ciaku, maitho maku, matũ maku, ũngĩthikĩrĩria. Ti niĩ ndĩrakwĩra, ona ti pharmacist, nĩ kiugo kĩroiga at it shall be health to all their flesh. All their flesh. Akiuga atĩrĩrĩ, makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro. Na koguo roiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩakwa nĩ kĩrĩũkaga. Wona waigua kiugo rĩ, this is the offense. Maya nĩmo maũndũ marĩa ũramũkĩra kuma kũrĩ Ngai. No wona wamũkĩra rĩ, no nginya ũthake defense. Kana ngarore hanini, ũngĩkorwo na ngari thaka na mũciĩ mwega, no korwo na ngũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ucoke ukore ndũrĩ rũirigo na ndũrĩ na good security rĩ, maũndũ macio mothe ũrarutĩra wĩra nĩ ma tũhũ. Na koguo rĩ, nĩ wamũkĩra maũndũ ma goro kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai na kuma kũrĩ kanua ka Ngai. Rĩu rĩ, you need to guard that. Amen. You need to guard that. Tondũ rĩmwe nĩ tũcaragia maũndũ ma goro mũno, magacoka makaiywo nĩ kwaga kũgandi, nĩ kwaga gwĩkĩra watchman. Rĩrĩa twathondeka rũgiri, kana rĩrĩa twathondeka nyamũ ici ciĩtagwo ring, nĩ ciĩtagwo ring, ici mekĩraga mũrango-inĩ nĩgetha ũkona wĩ wĩra-inĩ, ũkarora nũ ũroka gwaku. It's not the most important thing in your house. Na nĩkĩo mekĩraga nja, tondũ ona ĩngĩiywo ndĩngĩgũthumbũra. Nja nĩgetha ĩgitĩre indo iria ciĩ thĩinĩ. No indo iria ciĩ thĩinĩ, they are only guarded by rũgiri rũrĩa rwĩ harĩa. Na koguo na maandĩko makoiga na ũgitĩri waku wothe rĩ, ti atĩ nĩ ũgitĩri mũũru, na ũgitĩri waku wothe gitĩra ngoro. Nĩ tondũ kumanagia na ngoro nĩkuo ihumo cia muoyo na nĩ thĩinĩ wayo irĩ. With all your guarding, guard your heart. Amen. Nĩ tondũ Shaitani angĩcambicũra hau, nĩ acambicũra maũndũ marĩa mangĩ mothe. No korwo na nguo njega, no korwo na gĩthomo kĩega, no korwo na mbia njega, no Ngai aroiga atĩrĩrĩ, guard your heart. Shaitani rĩ, ndatindanagĩra na mbeca, ndatindanagĩra na ciana, ona ndatindanagĩra na family. Angĩenda gũgũthumbũra, angĩenda gũgũthĩnia, atagetaga ngoro. Na koguo ũgĩprotect ciana, ũgĩprotect kĩhiko, ũgĩprotect ministry, please, with all your guarding, guard your heart. Amen. No menye, rĩu andũ makĩaria ũhoro wa nĩ ha ũngĩhitha indo iria very precious, atĩ nĩgetha mũici angĩũka ndakarore. Nĩho ũhithaga passport ciaku na mbeca, kũrĩ andũ makoragwo na cash. Acio nĩ andũ financials matwĩraga ũguo, atĩ ũkorwo na cash
nigetha muthenya wa uru ngigoka ni ukona handu ha guciruta riu kuri andu makona cash andu makona maigite anga 5,000 anga 10,000 anga 500 riu maroragio atiriri ucigaga ha tondu muici angiuka ri umenya thia haria briefcase-ini muici athia haria safe-ini koguo maroiga ni ndathondekire anga Pringles kamukebe ga Pringles hau niho ndaikirie all my jewelries hau niho njikagia ki nange makoiga nani hau niho njikagia ice cream yakwa ndathondekire mukebe wa kiria ndathondekire mukebe wa broccoli ngikira ice cream yakwa hau nigetha ciana itikahutie tondu o mundu haria kiria aratua it's the most important thing for your life ikuria mutumia hithaga ice cream tondu ciana ciake ni irenda koguo akamekera kimukebe oro uguo agacoka agaikia kou he ungi waigire nani all my jewelry I froze them ndaikeririe mai nge freeze ngicikia fridge eure. What is most important to you? Ngai aroiga ugitire ngoro yaku ugitire ngoro yaku ni tondu twaigua kiugo kia Ngai na twakirumirira irathimo ni ciukaga no irathimo icio no ciume murango wa thutha tungiaga kuigitira koguo irathimo ciukaga na murango wa mbere no nginyagia ugitire murango wa thutha wanyita hau twaigua kiugo kia Ngai twakirumirira irathimo ciukaga na murango wa mbere no nginyagia nawe ugadi murango wa thutha tondu shaitani ndageraga na kou shaitani ageraga na guku koguo angi maroka makiyuragia na kuria shaitani aroka akiheragia ndikani muri mwarwa na mbea uria twathia tuiyuririe ngunia mbembe we no kuyuria no haria thutha ri mbea nĩ ciatonyire na ndukamenya iraria o ukiyuragia ikaria ukiyuragia ukaiyuria ikaria ukaiyuria ikaria itigakwira tondu ciamenyire hari iringagirira riu tokuyuria ngunia tugukuyuria no nginyagia tuke tugitumaga marima maria nacio mbea cikoretwo ikiria na koiga he maundu maiganona how to guard your heart. How to guard your heart. Tondu rimwe tukayurio ni thayo tu nyumba ya Ngai ugacoka shaitani agathii agigutumuraga na kou ugikinya mucii thayo wothe ni uthirire. Number 1 akigatiriri verse 24 ithengerie kanua kende tohotomu miromo mihitanu ri mieherie haraya nawe. Put away from you a deceitful mouth. Akorwo ndũĩ marĩ wĩkirĩre. Akorwo ndũĩ ma. One way that your heart can be exposed is when you have deceitful lips. Ndukahenanie even when it is mambetaga white lies. Put far from you a deceitful mouth and perverse lips. Perverse lips. Nĩ tondũ rĩrĩa wemenyeria kũhenania, rĩrĩa wemenyeria kwaria maũndũ matarĩ mama, ũkoragwo ũkĩ-expose ngoro yaku. Nĩ tondũ you will have to defend them. You will have to defend them. Number 1, remove lies from your mouth. Remove lies from your mouth. Na maheni matikorwo moimĩte na thĩinĩ, maheni nĩ kamũtugo. Lies are not part of the heart. Lies, they expose your heart. Number 2, maitho maku ta nĩ marorage o na mbere. Stay focused. Don't be distracted. Another way to expose your heart is to be caught in every fashion and every excitement there is.
Odoge wago protect na kugadi ngoro yaku is to remain focused. What is most important to you? Maitho maku tane marorage ona mbere, imone ciaku cierekagire na mbere yaku wega. Decide what you are here for. Watonya wĩra rĩ, nĩkĩ kĩndehire gũkũ? Watonya thiriti ya arata rĩ, nĩkĩ kĩandehe gũkũ? Remain focused on the task at hand. Maitho maku marore mbere na imone ciaku straight ahead. Number 4. Aragania wega uthiĩro wa magũrũ maku. Aragania wega. Clear the path of your feet. Ponder the path of your feet. Let all your ways be established. Make sure harĩa ũrakinya nĩ handũ established. Make sure you're standing on solid ground. Make sure that is on truth that you are standing on. Not only be focused, but make sure the path of your feet, you have taken care of it. Don't guess. Don't guess. No metage hope. Haria hothi oragera. Reke ngoro yaku ikoragwo ĩsure. Reke ngoro yaku ponder the path of your feet. Menyagĩrĩra harĩa ũragera na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyerera ngoro yaku. Sometimes in our carelessness, sometimes in our recklessness, hau nĩho ngoro citũ ituĩkaga exposed. Tondũ kũrĩa guothe ũrageraga, you are not careful. Na njĩra ciaku maandĩko moigaga Ngai nĩwe ũciondaga. The path of the righteous, the steps of the righteous are ordered by God. Na chapter 4 koiga atĩrĩrĩ, of that chapter, atĩ njĩra ya mũndũ ũrĩa mũthingu ĩthiaga na mbere igĩthereraga we ũtheri unto a perfect day. Mundu wĩtagwo Samson. Samson nĩrĩ, he was reckless with his heart. Na koguo Samson athiĩte kũrĩa Ngai amũtũmĩte rĩ, maandĩko maroiga agĩcemania na mũrũthi, agĩũtambũranga, agĩcoka akĩũhitha. Samson agĩthiĩ akĩrĩkia ũrĩa ekaga, agĩcoka agĩcokera hau. Samson gũcoka hau rĩ, maandĩko maroiga agĩkerũra. He did not remain focused. Agĩkerũra. Na akerũra rĩ, agĩthiĩ kũrora kĩimba kĩa mũrũthi ũrĩa oragĩte. That was not the mission. Rĩrĩa akerũrire gũthiĩ kũrora kĩimba rĩ, maandĩko maroiga agĩkora kĩiyũrĩte ũũkĩ na njũkĩ. Solomon akĩruta ũũkĩ agĩkuĩra mami wao. Nĩ Solomon kana nĩ Samson? Agĩkua ũũkĩ agĩtwarĩra mami wao. No ririkana Samson rĩ, arĩ mũnaziri kana mũnazarite, na nĩ merĩtwo matikanahutie kĩimba. Samson gũkerũra gwake rĩ, hau nĩ hwambĩrĩirie mathĩna. Tondũ mũirĩtu ũrĩa athiaga kũhikia rĩ, nĩ Ngai watũmĩte athiĩ akahikie, agacaria mũtumia wa ndũrĩrĩ. Nĩ tondũ Ngai acaragia occasion ya kũũraga ciana cia Filisti.
No mahĩtia marĩ agĩcoka. He did not consider the path of his feet. He did not focus straight ahead. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka athiĩ akĩambĩrĩria mathako na gwĩtia andũ ndaĩ. Once he became loose with his lips, ngoro yake was completely exposed. Mũra mwĩre withe witũ, nĩ wega rĩrĩa Ngai atũrathima na ũndũ wa kũiga ciugo ciake. But it's even more important. It is not as great. It is not as attractive. Defense or protection or guarding things is not as important as, or is not as attractive as offense. Na kugo rĩrĩa ũragũra ngari rĩ, ũndũ ũcio nĩ more exciting. Rĩrĩa ũragũra jewelry, ũndũ ũcio nĩ more exciting. No rĩrĩa ũragũra sineka ya mũrango, kana ũrekĩra kuburi rĩ, ũndũ ũcio wonekaga tarĩ ya task. No ngari ĩyo na jewelry na mbeca icio, they are only as protected if you are willing to do the work on the door. Na Samson ona arĩ anointed, Samson orarĩ na hinya wa Ngai, he lost it all. Nĩ tondũ he did not do the work of a watchman. Wĩra wa watchman nĩ waku. Wĩra wa watchman nĩ wao. Nĩ waku. Guard your heart. Rĩu Ahibirania 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩkĩrĩrie hau. Atĩ kuona nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mũno, nĩ itaitu rĩ, eke tũteng'era kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na gũkirĩrĩria. Tũige thĩ mĩrigo na mehia marĩa matũhĩngĩcaga o hĩndĩ o hĩndĩ. Chapter 12, Hebrews 12, verse 1. Since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, meaning, Ibrahimu na Musa na arĩa angĩ mathiĩte mbere witũ marũgamĩte matwĩroreire. Bishop Joe Kayo, Bishop Murima, acio othe nĩ ithuĩ marũthĩrĩirie. Bonke na Billy Graham, acio othe nĩwe macũthĩrĩirie. Kiga atĩrĩrĩ, let us lay aside every weight. Oiga, who? Who? Nginya we wandĩkaga nĩoigaga kũrĩ maũndũ I need to lay aside. Ndamerire inyuĩ, oigire let us. Tũrĩ othe andũ a Ngai, reke rĩu o mũndũ aige thĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra. Tondũ twĩna ihenya, twĩna kĩhĩtahĩtano, no tũngĩteng'era tũtegwĩtĩkĩria kĩa, we will all be disqualified. Akoiga, let us now. Let us, tiga gũteng'era mũno fast, about you now. Let us lay aside the weight and the sin which so easily ensnares. Nĩnjũĩ gĩkĩ kiugo anakĩigua rĩngĩ na rĩngĩ. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wakĩiguire 2012 rĩ, ũgĩcoka kĩigua rĩngĩ 2016 rĩ, did you lay aside? Kana ũgweterera ngakiuga rĩngĩ 2029? Kaĩ tũtangĩiga thĩ ũmũthĩ? Amen. Uge rĩu werĩ, I know you are my BFF. No way you are weight. Tondũ nĩ kũrĩ weight that is not helping you in your journey. Na nĩ kũrĩ mehia marĩa maikaraga magĩtũtegaga. They are wasting your time. They are wasting your money. They are wasting your energy.
ati Rahab go fast nigetha gwitheria tondu yamba gugucokia months or years ago. Riga atiriri ihenya riri turateng'era ri aikorwo turiteng'eraga 6 steps forward ugacokio 3 step. Reke twambe to deal na ithuĩ, reke twambe tũtigane na ihenya mũno, reke twambe to deal na ithuĩ. The weights and the sin that so easily ensnares us. Nigetha tuhote guteng'era kana tuhote guthii giki kihitahitano tukirĩrĩirie. Let your fountain always be blessed. Let that our wells will be pure. Nigetha marutage mai matheru. Bwana asifiwe. Tondururi riria twabatithagio tene tito muthi nyonaga mai magikorori tuona magitherio. Mai maria twabatithagio rimwe twabatithĩirio Kware. Ane Kware mai matira flow. Korwo mũtiũĩ Kware. Kũrĩa mahiga menjagwo rĩ, he rĩmwe twabatithagĩrio na ndĩrariga mũhunjia akĩhoera maĩ. Maĩ mahana brown, ona ndũngĩona kĩndũ. Akĩhoya Ngai, ndahoya ũtherie maĩ maya kuma kũrĩ mĩtire dysentery na cholera na maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu rĩ, handũ ha kũhoyaga ati ithima citũ itharagio mũthenya rĩ, auga reke twĩtherie nigetha ũrĩa ũrĩũka kũnyua rĩ agokora maĩ me matheru. Kũrĩ andũ maroka kũnyua ithima citũ na maramba gũtheria maĩ macio nĩ tondũ nĩ mararora nĩ anyotu, no nĩ marona maĩ maya no korwo menda dysentery, no ndĩ mũnyotu no nginya ndĩmanyue. Na rĩkorwo agendi mahotaga kũnyuaga gĩthima gĩaku matekumaka nĩ infections. Ke tũrũgame. Na rĩkorwo ithima citũ cia maĩ ciathera, andũ magakorwo makĩmenya gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩnyita kĩũru rĩrĩa ndanyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ. He rwĩmbo twainaga mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Rũiguaga athithio gĩkĩharũka o nginya mũriko wakĩo gathugunda tuco tuothe. Ũkarora kana hena kaũru. Ingĩũria twĩnamie mothiũ maitũ na twĩre Ngai witũ. Daudi ahoire thĩinĩ wa Psalms 139 atĩ narĩ korwo wa thuthuria ũrore kana hena ũru. Thuthuria njĩra ciakwa ciothe na ngoro yakwa ũrore kana hena ũru, nigetha maĩ marĩa mariumaga gĩthima gĩkĩ Mwathani no korwo nĩ hatonyete ndoro, Mwathani no korwo hatonyete gĩko. Jehova ndeithia kumenyerera ngoro yakwa, ndeithia gĩthima gĩkĩ kĩrutage maĩ mathingu, maĩ matheru, maĩ ma muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani na Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte ũtheri wa thĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte cumbĩ wa thĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte ithima cia maĩ me muoyo. Kũrĩa Ngai gũtonyete gĩko, kũrĩa gũtonyete mehia, nĩ twahoya ũtũtherie na ũtũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nigetha agendi na athĩni rĩrĩa mekũnyua ithima ici Ngai, rĩrĩa megũka marĩ anyotu makanyua maĩ na matikagĩe na mĩrimũ na gũtikagĩe gĩko kana gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwagũcokeria ngatho, tuonie maũndũ marĩa tũgũbatara kũiga thĩ, tuonie maũndũ marĩa tũgũbatara gũtigana namo, nigetha maitho maitũ macũthĩrĩrie mbere, ona imone cia maitho maitũ ikorwo irũthĩrĩrie mbere Ngai. Tũtigakerũre mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho,
tuikare gacira kau gaceke Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndagucokeria ngatho, ndakunenehia atĩ ũmwe witũ ahota kũhĩta gũthiĩ na mbere na ihenya rĩrĩ na kũrĩkĩria kĩhĩtahĩtano gĩkĩ acũthĩrĩirie Jesu. Twehererie nĩmĩ ciothe cia maheni, wehererie Mwathani ona iromo citũ Mũthamaki kumanagia na ciugo itarĩ njega, nĩgetha ngoro citũ Ngai itũrĩ imenyereirwo nĩwe, ũrĩa guothe Saitani onete mĩanya ya gũthũkangia na kwananga. Nĩtwahoya Ngai ũrohinga mĩanya ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Araika aku Mũthamaki matũrigicĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo ũrocokia maita mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwagũcokeria ngatho na twakũnenehia ũrĩa kũrĩ na marakara na merirĩria moru, ũrĩa kwĩ na maũndũ moru thĩinĩ wa ngoro citũ. Reke ũtheri waku wakane Jehova na ũtũtherie na ũndũ wa gũtũminjaminjĩria kiugo gĩaku. Maitho maitũ Jehova mathererũkwo nĩ ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki na Ngai witũ ũrogocwo na ũroneneha, ũrĩa tũcoketio na thutha nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ na merirĩria ma mwĩrĩ. Wathani ũrotũma ngoro citũ ona ciĩhotore wega Ngai, nĩgetha tũrĩkie kĩhĩtahĩtano gĩkĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matũhĩtĩirie nĩtwamohera, arĩa Mũthamaki matũmĩte ngoro citũ igĩe na marakara nĩtwamarekera na twamarekereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Namo merirĩria maitũ macũthĩrĩria harĩwe, namo maitũ maitũ Ngai matũre magũthikĩrĩirie na mainamĩrĩire wamũkĩra kiugo gĩaku Jehova. Ũrogocwo na ũroneneha Mwathani, we nĩwe Ngai witũ na ũhoti witũ. Tũtherie Jehova, theria ona nyũmba citũ, theria bamĩrĩ citũ Ngai, theria ministry citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Harĩa tũkomaga ũrohatheria, ona rĩera rĩrĩa rĩothe tũragerera Mũthamaki, that you may sanctify even the atmosphere, that you may sanctify the city, O God, in the mighty name of the Lord Jesus. We worship and honor your name. We magnify you, King of glory. We bless you, everlasting God. Let our fountains, O Lord, bring out living waters. Let our fountains bring pure waters in the name of Jesus. Oroiga tetiwega gĩthima gĩgakorwo gĩkĩruta maĩ mega na maĩ moru. Tũteithie kwaga kwenda thĩ na merirĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ arata Ngai. We bless you, Lord, and we thank you. In the name of Jesus, we pray and we believe. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. May you walk in love, in wisdom, and in victory. Amen. Amen.